Jeni hapa kifisho dagitari asio de meha tukobia na reporters aito Robert Wamaina Benjamin Wangari oka Robert Wamaina karibu hapa karibu. Murega inyothe yona nani akatwina Jeff nitukihasikite kidogo aikari asubukia meyumiririe kaigona gaicukuru kumagaria mumemerekia wa ihinda iraya Professor Ngugi Njoroge Ndetweria Benjamin Wangari augite kiria andikia mohoro wa ceceni ya Inooro FM makigaya ni winyihia wa Professor handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inooro FM kuma Subukia kaunti-ini ya Nakuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Thank you. Inooro TV ukai, Inooro TV kwaja, Inooro TV. Na vile vile tuko na our senior most Alice Simama Alice mkiwa na Bwana Ngugi. Simameni. Pale matangazo ya televisheni yanakufikia moja kwa moja. Hawa pia ni wakubwa pale. Tuwapigie makofi mazuri tafadhali. Inooro TV uka tukwambia na ore amoni mtugite ore munene. Murega inyothe andu a Subukia ni mwangenia muno muri arathime taugai muri arathime tondu ndona tarathaithia nyingi nene iria tukoragwo tugithikiriria ceceni ya Inooro FM na TV aingi maumite guku ona Professor munini nego ahura hadi muno koguo mwi hamwe na inyuĩ muno makiria mwicakaya gikuo kia umwe wanyu mundu mundu wakorwo agĩtarĩrio mundu wendete andũ mundu wĩkinyĩire hoka nĩ gĩthomo hoka nĩ gũtara andũ makĩria hoka nĩ kuonereria andũ anini gacĩra. Niĩ tũkoragwo kũrĩ ũguo ceceni Inooro TV o mũthenya kuma mbere mwĩgiria na igĩrĩ hau ũguo kuma ithatũ nginyagia thaa inya thĩinĩ wa mohoro ma Inooro TV na manjulikana ndĩĩtaga Jenga Wawagũi. Tumukumie Yesu Kristo, tumukumie hindi ciothe. Harĩ ithuĩ Professor nĩ baba witũ, harĩ ithuĩ Professor nĩ mwarimũ, na harĩ ithuothe nĩ Professor. Mũthenya wa kiumia ngũrehagĩra tabarĩra ya kanitha kana mitha tabarĩra-inĩ ya Rurumuka, no thĩinĩ wa mohoro ma Inooro FM, Inooro TV, makiri ma aikari a kaunti ya Nakuru nĩ meyumĩrĩtie kwa ũingĩ kumagaria Professor makĩmũcakaya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maingĩ arekĩte matũũra-inĩ mao, ũndũ ũmwe na tabarĩra ya ũrutani ĩrĩa aratwarithagia na mbere thĩinĩ wa ceceni ya Inooro FM handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga. Haya, sawa. Twina arutani erĩ haha. Karibuni sana. Nĩguo mũgeithie inyuothe mwathani arogocwo. Njĩtagwo Zakari wa Ndaro, ngũrehagĩra tabarĩra ya mataro Saturday rũcinĩ twĩna mwarimũ Mũcwe, na kũu nĩkuo njugaga mwarimũ Mũcwe nĩ wega kũmenya ũtiganu wa ũndini na ũngai, tondũ ndini ũgũteithagia gũikarania wega na andũ arĩa mwĩ ngwatanĩro, no ũngai nĩ ngwatanĩro yaku na Ngai ũheta mũndũ kĩũmbe. Ngai agocwo na mũrathime. God is good all the time. Thomithagia ũhoro wa atimia kwaga kũgũra ikombe 200 thĩinĩ wa mũciĩ tondũ mĩciĩ ti mũkawa. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Mwangi wa Kĩbisho, ndacũ yakwa nĩ kũrĩ ũndũ na tũrĩ na Mũgĩkũyũ. Ngai amũrathime. Mũrĩega inyuothe, mũrĩega rĩngĩ, njoera iguoka ũguo, onĩ ũguo nginya onaniĩ ngaigua mwago, wona ciakinya thaa 4 niĩ ngwĩraga tũthiĩ na mbere na gũthĩrĩrĩka. Niĩ njĩtagwo Wambũi wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Na ndakena mũno nĩ kuona ũrĩa mwĩyumĩrĩtie kwa ũingĩ. Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe hinya. Nĩndĩrona tũkĩhĩkwo mũno nĩ ũndũ wa mathaa, eragwo mbũri noru-rĩ ĩthĩnjĩkaga kahora. Nĩkĩo tũroya kahinda Jeff Kuria nĩ ũndũ wa kwenda na gũtĩa mũthuri ti Professor Ngugi wa Njoroge. Na tondũ ndakĩigua tũrĩ gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ na Mheshimiwa Moses Kuria nĩ aria-rĩ, wenda kũmenya harĩa mbũri yatereire mũriha, tiga rĩu haha Prof arakoretwo agĩtindĩra IDPs.
ucoke o nginya kuri maithe maitu aria marũĩrĩire wĩyathi amu hau niho mbugi yatereire mũrĩa. Asante sana. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Mũthoni wa Ngũnjiri, ndĩ producer wa timu ĩno nene ya Inoro FM, na nĩ ngũrehagĩra ndũmĩrĩri cia wonjoria Inoro TV na Inoro FM. Nĩ nyendete mũno gũkũrehera ndũmĩrĩri ya Inoro FM Kesha. Ndereba wa Kesha ĩno nĩ ngatha ya Gatanga wa Njiko wa Gĩtonga, ndũkanacererwo. Thengiũ mũno. Imagine kugongo karibu ngiri magana merĩ. Mwathani agocwo, Jesu akumio, reke tũgeithanie gwitũ mwĩ mũto gĩtagwo Michael Njenga, na gwitũ mwĩ mũto Manjita Njenga wa Mbũi. He rwĩmbo nyendete mũno nĩ thia CK Anglican Church, he rwĩmbo tũinaga atĩ Jesu nĩ tũgũkũgoca Jesu gatũrũmekaga Jesu kame akuremera jemwegia ndakono osha mwathani. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ nyendete ingĩoya microphone ngĩnjigua o kwanja kũhutia ndiũĩ nĩkĩ. Mũthuri ũkomete haha anyitire guoko rĩrĩa ndaingĩrire Royal Media Services, akĩnyita guoko mena mũthuri wĩtagwo Hamani Gami. Hĩndĩ ĩyo mandĩkaga kĩndũ gĩtagwo 1,000 words, and they really held my hand and walked with me to a point where I've been today. This gentleman has been a great man. He has come to find my family. He has sat down with my mother, my brothers, and in fact my brother was to be here, Mom, but other things came up. So my condolences from all my family. Sometimes we speak and we keep forgetting the things that God has done. And to you, Mom, and your family, I want to leave you with 2 Chronicles 5. I think it talks about the tent, that our body is a tent when we're on this earth. While he was on this earth as that tent, by the grace of God, God put so many things in him, and he has done so much for this nation. Sometimes when Prof would speak, he would talk to us about how he grew up. He would talk to us about the village that was talked about. He would talk to us about the days when he went to vie for a seat. In fact, there's a story he kept telling us when he was vying for a seat, he was taken to Mganga somewhere. So he would paint a picture on so many things. So I would like you to be strong in the Lord and just remember with you and your family that he is absent from the body, but he is present with the Lord. He has done his job, he has finished it. And the biggest thing the professor has done is that he has given you and your children a goodwill. He has left such a great goodwill for all of you. Kogo mwiwe thini wa mwathani muhekete hinya muno. Itulithia na mbere kumuhoera ringi ni tuheanaga promises nyingi muno twi mathiko-ini ni tulikaga atia twahota kuremwo ni gukorwo tugika uguo no ni tulithia na mbere na kuhoerera. Ngai wa muoyo amurathime. God is good and all the time. Haretwa itagwo Lincoln Njogu. Nyine ndiye ngombe Inoro TV family church, na viongozi wote tulio nao, waombolezaji wote tulio hapa, wenzangu katika Royal Media Services. Ni ruhusu niseme kwamba aliyelala hapa nitamtaja kama mwalimu wangu. Mwalimu kwa sababu wakati nikijiunga na Royal Media Services yapata miaka 21 iliyopita, alikuwa mmoja wa wale ambao walinielekeza katika uandishi wa habari. Profesa Ngugi Njoroge ni mwanahabari na mwalimu ambaye hakuwa na ule uchoyo wa kutokupa mawaidha, kutokupatia mwongozo na maarifa, ila alituelekeza sote
ambao tulikuwa tunaanza kazi nyakati zile, kama alivyosema mwenzangu Njenga, ni kwamba alikuwa anaandika tahariri. Ile tahariri alikuwa anaandika kwa lugha ya Kiingereza, na akiandika kwa lugha ya Kiingereza, upande wangu nilikuwa na tafsiri kwa lugha ya Kiswahili na isoma Radio Citizen utirwa moyo na ke ageka translation na Gikuyu agaboma Inooro FM na kuma hideo nyandaishi nenyerete muno kuandika editorial because he guided me. Alinifunza na kanielekeza namna ya kufanya hii kazi ya uandishi wa habari. Kwa hivyo kwa familia, pole sana. Kwa niaba ya wenzangu tunaofanya kazi nao pale Inooro TV, tunasema poleni sana, na kama alivyosema wanashahidi pale kwamba mti mkuu taanguka. Na mapema Profesa. Asante. God is good. Ngai nĩ mwega. Ikaine ndaigua haceke ikoria thutha wa munene wakwa. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, gavana wa Ngogoyo. Pole sana gwĩ family nĩ gũtigwo nĩ Profesa mũtongoria na mũndũ tũrendete. Mheshimiwa nĩ wetia Ngogoyo MCO wa gũkũ. Ũkwenda getatĩre gũkũ na gũkũ nĩ kanitha. Gũkũ ndĩngĩtatĩra no nĩ tũgũgĩbanga ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa gũtĩa baba witũ Profesa nĩ tũrĩrehe Ngogoyo. Profesa Ngugi niwe wanyonirie kwandĩka mohoro ma Gĩkũyũ na gũthoma mohoro ma Gĩkũyũ kũrĩa kwa Inooro. In fact niwe twambĩrĩria nake na Bozito Fred Afune kwaragia Gĩkũyũ kwa Royal Media kũrĩ mwaka wa 2002. Njikarĩte kũrĩ mĩaka 22 na ndihana ũguo githĩ tiguo na no gũikaranga kuo. Profesa arĩ mwarimũ witũ, nĩ mũndũ tũrendete, nĩ aratuonagia gacĩra. In fact nĩ arathomithĩtie kũria ciũria. Nĩ mũroragĩra Inooro rũcinĩ? Nĩ Profesa nĩ ũthomithĩtie kũria atongoria arĩa kĩ? Tarĩu ndĩrakĩigua kũria Moses Kuria kĩũria. Tiga nĩ ũratangĩcoka haha. Ndĩrakĩigua kũria Mheshimiwa Jane Kĩhara kĩũria. Tiga nĩ ũratangĩcoka. Mheshimiwa Ndagĩtarĩ Mbahi, tiga nĩ ũratangĩcoka haha. Na tondũ kũrĩ twenderio hanini-rĩ, poleni sana, mũtikorie Ngai kĩũria. He mũndũ ũngĩenda kũria Ngai kĩũria haha? Oya guoko igũrũ. Ũngĩũria Ngai kĩũria, egũkwĩra ũka ũrĩrie hakuhĩ. He mũndũ ũkwenda kũrĩria hakuhĩ? Rest in peace, Professor. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũmũkumie Yesu Kristo. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mũrĩega. Niĩ na niĩ njuge nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani na ndehe ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya kũrĩ mam na family ya Profesa, tondũ Profesa ndĩmũĩ. Ũyũ nĩ mwaka wakwa wa 22, tondũ to Kamau wa Kang'ethe atarĩria nĩo ndakorire na niĩ ngĩingĩra Inooro rĩgĩcoka rĩgĩũka. Ararĩ mũthuri mwĩnyihia, mũthuri one Profesa arigwo nĩ ũndũ kana kĩũgeko nĩ aroragia na roigaga nĩoĩ mũno, ũratũtaraga na ũrarĩ mwĩheani mũno makĩria na ũrarutaga wĩra na kĩo. Koherethu kenda mũhari wa 10 na Profesa nĩyo ararũmĩrĩire yugaga ruta wĩra na kĩo rĩrĩa wĩ muoyo-inĩ ũyũ, tondũ kũrĩa gũthiagwo nĩ arĩa akuũ, kũrĩa gũthiagwo kiri-inĩ to Profesa athiĩte, gũtirĩ wĩra, gũtirĩ ũmemerekia, gũtirĩ rĩcirio, ona gũtirĩ wĩra ona kana ũgĩ wothe. So let us serve God, let us also have faith in God, let us continue trusting in God, and also admiring that one day, one time, in that morning of resurrection, where will you rise from? Maũndũ nĩ merĩ, njĩra nĩ igĩrĩ, mwaki kana muoyo. Ũikarĩte hau wĩcũranie. Na nĩ atĩ mũndũ emenye wega mũno. Hebrews chapter 9 verse 27. It is written for a man to die once and then judgment. Na ndũngĩkua kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Kusonga ni kusonga. Kaende. Kufinish kumaru. Then judgment follows you. Koguo twĩyũrie na twende Ngai na tũmũmenye. Mamu na ciana ciaku nĩ twarĩtie thutha ũyũ na nĩ njũĩ nĩ ũyũ Mwathani na nĩ ũramũgoca,
tungatira ngai ucio muthuri waku urendete ni ukamuona muthi ucio wa irio kiro ithuĩ angĩ twĩmenye na tũikare wega na tũhoere bũrũri mũno. Niĩ nĩ ndarĩkia nĩ ngoragwo na kanitha ũrĩa mũnene mũno ũtahothagwo, kanitha gĩcunjĩ res gĩathĩ res mehia res matega res na irathimo kuga kĩmũrĩ kĩa Inooro, na ũngĩgathiĩ igũrũ wage ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ ũkamenya ndũrĩ igũrũ. Nĩ wega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Wairimũ, na itanagweta kiugo na kĩmwe gwamba kũnyita ũgeni mũndũ gwĩtwo njamba ya wĩra, nĩ tondũ o niĩ na njamba ya wĩra nĩ ithuĩ tũtigĩtwo thutha ũyũ, nĩ tondũ profesa niwe twamũkĩrire thĩinĩ, niwe wanyamũkĩrire mena njamba ya wĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩera. Nĩ niĩ ndĩrakoragwo ndĩrĩ moderator wao, na akanjĩraga na akanjũmagĩrĩria na ciugo cia bata, na akanjĩraga we wĩ mwanake mũnini, we wa marikana anake akwa, tuĩka mũndũ ũgũcirithia andũ na manakĩhoto. Na tondũ ciugo icio nĩcio aratũtigĩire, nĩcio tũgũkindĩra na thĩgĩrĩria kwaria ũhoro wa ũrũmwe wa kĩrĩma. Eka rwĩmbo arendete mũno gũtũinĩra, waheaheana ũhoro ũkaigua arũka karwĩmbo akoiga andũ aitũ kĩrimũ na mũgĩ no gũtarona ũrĩa tũrarorwo, agatũinĩra rwĩmbo aihũrĩtwo nĩ wendo wa mũingĩ na rũrĩrĩ. Ngai amũrathime. Mike rũgama citagwo Mike Njenga, tũrakoragwo nake mĩaka 2 na Profesa Ngũgĩ Njoroge, agĩcoka agĩtorio nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa twarutithĩtio wa kũrũria kura akĩrwara mũgongo, agĩcoka atinĩrio. Makiuga mũndũ witũ nĩ arathire na araheo ministers na ndũkamake mũndũ witũ Karare Njenga. Nĩ twarĩ na comedian ũyũ kaha gwathĩ tondũ atito ũkĩndũkĩria gũkũ. Ũyũ nĩ ithuĩ twamũintroducire tahura comedy. Ndiagĩkũrire mũno, ndakũrire no nĩ ndaingĩra Inooro nĩ ndokaga gũthekia Profesa na Ndĩritũ tondũ yakoragwo show very serious, na Profesa tondũ arĩ mwandĩki wa mathako nĩanjĩraga harĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩgerera kana harĩa joke yagĩrĩirwo nĩ kũgera. Ũguo we miss him and he was a great man. Ndigwĩciria he mũndũ ũrutĩte wĩra Inooro atarĩ agerera moko-inĩ ma Profesa, ũguo ahurũke ũhoro ũcio. Koguo no gakĩheaga Fred ũyũ ngarĩaga 10% tondũ ndamũrutire gacuria, rĩu nĩkĩo he's a superstar. Ningĩ rĩu ndĩna mwanake mũnini wĩtagwo Njũgũna, ndũĩ no kwĩgaya ona niĩ ndĩregaya Njũgũna wa Irimũ rũgama. Fred nĩ ndĩrenda Fred akũmenye tondũ ndakũĩ nĩ kwĩgaya ndĩregaya ona niĩ, ũcio nake nowe tũrakorwo tũkĩrera mũthenya wa ũmũthĩ. Mama Blessed, pole sana tũtingĩgũtengũra, ndakũmenyete nginya mwĩna Blessed, ndona Blessed arĩ na nderu, rĩu arĩ na nderu. Sasa kijana unamdungia alikosi mzio, poleni sana sana sana. Natulumuralia kanitha itanathoma tribute kuri the professor and orite kuri prophet, the mighty prophet hado na twali tufatilio no ndona mai kinaga nyorake na professor na juweli nene atonyo ukegiririe kwa muraji ya professor ũrĩa hana na mwezi ndio hapo ndio na twana host ndio mighty prophet twana wera munene na kuja role inatokonya tuina Mama Blessed and family ya professor poleni sana kutogoria aliadakiona hana na marono kule mheshimiwa Jane Kihara na mheshimiwa Moses kule ndio wale anataka professor muno atogoria akanitha arĩa me haha colleagues na mashabiki all the professor mukirega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo. Ndĩna ngoro nditũ na gĩtĩo kĩnene ndũgamĩte haha mbere yanyu gũtĩĩa mũtũrĩre na ngumo ya mũruna wakwa ti Professor Ngũgĩ Njoroge.
wĩra witũ hamwe nĩ ũhutĩtie mamirioni ma andũ a rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ. Tabarĩra itũ ya kera ĩkoretwo ĩkĩhingũra andũ meciria gwa kahinda ka mĩaka 21. Profesa Iganagwo yarĩria yakwa. No mani atĩ ũmũthĩ ndĩ haha gũkũngũĩra ũrutithanirie wĩra na mũruna wakwa, mũrata wakwa ti Profesa Njoroge. Mĩaka ya mbere 7 2003 nginya 2010 hĩndĩ ya wathani wa Mũruti Mwai wa Kĩbakĩ. Njoka Royal Service ndakorire Profesa akĩruta wĩra Department ya Research na Documentary. Ndĩmo ndamũthikĩrĩria kĩaria ngĩigua nĩ mũndũ wĩna ũũgĩ mũingĩ mũno na kĩrĩra gĩtarĩ andũ aingĩ, koguo ngĩona ndĩmwĩtage tũkoragwo nake tabarĩra-inĩ yake mũthenya wa Thursday. Gĩcoka ngĩona no wega twĩtĩkĩrio nĩ Fred tũkĩambĩrĩria ningĩ kũmwĩta mũthenya wa Monday. Ngĩciria no wega ndĩreka nake chairman Dr. SK Macharia akiuga twĩkage kera kuma Monday nginya Friday na Profesa. Twĩ hamwe wamemerĩkire maũndũ maingĩ mũno, no ti maingĩ. Hihi kũgweta oro manini. Wa mbere, Profesa nĩahotaga gũtathaũra maũndũ maritũ ũũ atĩ ona mũndũ ũtathomete nĩakũnyita ũrĩa araiga. Nĩtwarĩ na tabarĩra yetagwo Matha Ũgĩ, harĩa twathomaga mabuku maingĩ ta The Government Inspector, ĩyo yetagwo Nyahoro Mũtuĩria wa thirikari. Tabarĩra ĩno nĩtwathomire mabuku ma Ngũgĩ wa Thiong'o, Ngahika Ndenda, Shaitani Mũtharaba-inĩ, Ngarua Ndenda, The Government Inspector, mabuku macio mothe na twakoragwo tũrĩ niĩ ndĩ mũtabania twĩna Profesa Ngũgĩ wa Njoroge, ndĩ Catholic Minoma na ningĩ ona Mũigua wa Mwere ũrĩa ndĩrerwo arĩ mũmbunge itũũra rĩrĩ. 2005 referendum ya marigũ na macungwa nayo ndamĩririkana tondũ twathomeire athikĩrĩria aitũ gatiba ya Wako kana Kilifi draft ĩrĩa twaterebagwo nĩ mũthuri ti John Mosho. Kuma hau tũgĩthiĩ 2007 matukũ ma ngũĩ na mbara cia ũkabira, no ũririkane the post election violence, ngũĩ cia ũkabira. Prof arĩ na ũũgĩ wa kũheana woni wake na waragania na ũbacĩrĩri mũnene mũno. Tondũ mwaririkana wega hĩndĩ ĩyo twacemaga na mĩthia ya ciara, tũtigatuĩke nĩ tũrathoga haro kana kũrehe ngũĩ na ngahĩha twĩkore igoti-inĩ rĩa ICC to ũmwe witũ kũrĩa atwarirwo. Mĩaka 7 ya kerĩ 2010 na 2017 hĩndĩ ĩyo nĩyo thirikari ya Uhuru ĩraharĩrio. Ĩno nĩyo mĩaka yarĩ ya 2010 hĩndĩ ya referendum ya Red ĩyo yarũgamĩrĩire no na Green yarũgamĩrĩire yes. Mwena wa Green ũgĩkĩhota na katiba ya 2010 ĩgĩciarwo na promulgation under the stewardship ya Mũruti Mwai wa Kĩbakĩ mena Odinga rungu rwa ngwatanĩro ya thirikari ya kĩhiko ĩrĩa ĩrekirwo. Profesa nĩakũngũĩire ũhotani wa constitution ĩno tondũ wa devolution mũno arĩ na tha kũrĩ acio ndaigua maretwo IDPs ona korwo arũgama gĩtĩ gĩa seneta makĩmũheire kura. Njoke anjĩraga kũrũgama seneta tondũ wa gatiba njerũ, tondũ anjĩraga IDP maitũire Kenya huho ciothe 500,000 ũguo nĩagathurwo gĩtĩ gĩa seneta. Haha ngwĩciria nĩ mũgũria na gacira kau nake. Profesa nĩahotaga kuona ngoro ya mũndũ kĩũmbe beyond mĩikarĩre, political affiliations ona kana mĩaka. Ũguo ndonire mũno ndamũthikĩrĩria maũndũ maritũ akamarora. Kwa mũhiano ndaimono ya ICC yoka yatonya thĩinĩ wa Kenya na andũ 6 makĩrorio igoti-inĩ rĩa ICC nĩ mũndũ ũganagwo wĩtagwo Moreno Ocampo. Profesa arĩ na kĩmagogoro-inĩ yake. In particular, Profesa nĩakenirio mũno nĩ His Excellency the President then atigira Deputy President wake Mũthuri William Ruto akĩmũtigira ũthamaki na acoka Dr. Ruto agĩcokia ũthamaki. Profesa akĩkũngũĩra ũhoro ũcio. Gũkanjwo kwa gĩthurano kĩa 2017 nĩkagĩgirie Profesa mũno, na hau no ho theory yoimire atĩ gũcokerwo gwa gĩthurano na mũng'ethanĩro kũrega gũcokera yarĩ basis ya gwetha
handshake tere moronire eko turning point miaka ya 2017 ya 2024 20th February 2017 niguo ni ndakiambĩrĩirie kũruta wĩra kĩheo rũtha nĩ Fred Afune thiĩ thĩinĩ wa Inooro TV rĩu nĩ mĩaka mũgwanja ndaumaga kera thaa thita ũtukũ ngakoma mathaa matatũ nĩguo ngokĩra thaa 11 cia rũcinĩ ngaroka kĩmũrĩ rũcinĩ rwatharia hatiarĩ haũndũ no professor nĩandeithĩrĩirie mũno kũnyitĩrĩra kera mĩaka ya mbere ĩrĩa itahotete kwĩbanga nginya ndĩbange na mathaa macio tũgĩthiĩ na mbere kũruta wĩra wa mawecime njogona wĩra wa kũruta wĩra ũtukũ ũkoragwo wĩra wa mawecime ũguo tũkoretwo twĩ mawecime nĩ mĩaka 20 so smoothly that I doubt many people noticed the disruption I was going through na nĩ ũndũ ũcio nĩ gũcokeria professor ũyũ ngatho cia mwanya gĩtũmi nowe ũĩ ruo rwa kũruta wĩra ũtukũ na kũroka rũcinĩ miaka ĩno noyo yarĩ ya COVID-19 kũrĩa niĩ mwene ndahotire kwaria na kambuni iria nene cia thimũ igũcigweta nĩguo mahotithie niĩ na professor twaragie na thimũ gwake mũciĩ tondũ kũrĩa aikaraga gwĩciria marĩ na gathĩna ga thimũ professor nĩkũririkana tukio very devastated Raila Odinga ahotwo nĩ Ajemi na Moses Kuria 2022 nĩkĩ nĩ tondũ nĩ twarĩ thĩinĩ wa Azimio niĩ mũrona haha Michael Jebo ciorona Jeff Kuria yorona haha na Benjamin Wangari twatũraga kĩrori na professor nĩakuire ngoro mũno nĩ ũhoro ũcio aingĩ aitũ arĩa twarĩ a mwena ũcio ona twacoka wĩra tũgagĩthekererwo nao nĩ arĩa makĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ no twakire tũkĩririkana Azimio Central was not united koguo tũkĩrakarũka narua na tũkĩmove on tũgĩthiĩ na rĩu twarĩ na professor tukiuga this is the legitimate government marakara maitũ tũkũmahithia 2027 mweri 10 the challenges we faced kwaria kũruta wĩra ũtukũ ndũrĩ wakorwo wĩ mũhũthũ ona ndũrĩ mwago njokere kũruta wĩra ũtukũ tarũ mama Blessed arakomaga thaa mũgwanja tondũ no nginya eterere professor rika itũ no rĩrege gweterera koguo ũyũ tũrutaga nĩ wendo wa wĩra kana ararutaga nĩ ũndũ wa wendo wa wĩra na gĩtĩo kĩrĩa tũhete mamirioni ma athikĩrĩria a kera na ndĩmũririkania atĩ professor aingĩra kera ena mĩaka 60 essentially ndaruta wĩra mĩaka yothe mĩaka 20 tondũ ahurũka na mĩaka 80 na mũndũ ũthiĩte retire thirikari ĩritaithagia mũndũ na mĩaka 60 twambĩrĩria kera na professor na mĩaka 60 ahurũke na mĩaka 80 no rĩu mũndũ ndakĩkaga ta mũtĩ professor aria acira aruta wĩra nginyagia ahingwo kanua nĩ Ngai athire toro agĩkira ndanaria rĩngĩ rũkoro professor atĩ nĩ wega nĩ twaugaga kaũndũ rĩmwe tũgekora ũcũrũ-inĩ mũhiũ twĩna professor kũrĩ andũ arĩa mena gatũ bũrũri-inĩ na itĩ nene na kĩrauni rĩmwe mheshimiwa Moses Kuria nĩwakiona rĩmwe kĩrauni nĩ gĩkoragwo gĩkĩrĩ ibathi nĩwakiona gwĩtũta icio rĩmwe twakoraga andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩmatũhũraga mũno mheshimiwa koguo ndũkamake no ndonio Ngai nĩagũgũteithia nĩ ũkũheo wĩra ũrĩa warĩ wa professor tũgakeraga nawe koguo rĩmwe professor nĩathimaga mĩario akĩrũnga icũrĩ cia mĩario no kũrora ũguo professor nĩ mũmemereke ũrarĩ na gĩtĩo gĩake arũgamĩrĩire ũũma hamwe na kĩhoto mendekithia ma professor marĩ ma ndĩraria ũguo Jeff nĩguo onawe wambĩrĩrie kwandĩka rũgano rwaku nĩguo ũgĩgakorwo ũkandĩka no rũrũ oe rũgano rwaku kumana na gĩtĩo gĩa professor no nyende kũgweta tũmaũndũ anjĩraga angĩenda kuona tũgĩkwo tondũ anjĩraga ũtakua yathiaga wega reke nĩtũgwe atĩ nĩ wega mũndũ aheagwo wĩra kũringana na ũhoti wake ona korwo gũkũra ti kuo njarĩ
no nĩ wega kũmenya na gũtĩa ũhoti wa mũndũ nĩguo akorwo ena mental health njiganu ya kũruta wĩra mũkinyanĩru. Ũgima mwega, ũgima wa mwĩrĩ wa mũmemerekia gwĩ bata mũno, tondũ arwara tondũ Professor Rĩmwe nĩ arwaraga no aka-insist mwĩte ona arĩ mũciĩ. Ruo rũu nĩ rũkũiguĩka mũgambo-inĩ ũcio wake. Kanua na mũgambo nĩcio stoko ya kĩheo kĩrĩa mũmemerekia ahetwo nĩ Ngai. Kweragwo mũgumo wanagwo hameraga ithare. Rĩu mũgumo na wagwo inyuĩ mũndandora mathikĩrĩria ithare rĩu rĩkuma kũ igetio. Ndena mendwa Regrets Professor Agũthũ wa Njoroge na haha tũtimũthikĩrĩria tondũ nĩ ngwenda kũmũhe wĩra. Professor Agũthũ wa Njoroge aruta wĩra itĩna rĩa mapresidenti erĩ a Gĩkũyũ makĩganwo, Uhuru na Kibaki, kana wambĩrĩrie Kibaki na Uhuru. Arĩ ũmwe wa memerekia senior me igweta na ũigĩrĩrĩki bũrũri-inĩ. Nĩ kĩeha mũno atĩ gũtirĩ president wonire wega amũhe ngerenwa ya head of state commendation kana ona ngerenwa ingĩ ta icio. Niĩ ndiacirithagĩria nĩkĩ hihi hakwa niĩ ndomagĩrĩria Professor ngamwĩra aikare arĩ indifferent nĩkĩ, tondũ cionekaga ta citarĩ na bata wa bũrũri, ta cirĩ cia arata na ateti na aruna. Ona korwo no ũguo no nyendekithie Mheshimiwa Jane Kĩhara tondũ wĩ haha, mũngĩona hagĩrĩire niĩ ndikwĩtĩkia yakwa no korwo Professor no aheo mũndũ arĩkĩtie kũhurũka nĩ wĩtagwo post humously no gĩkeno gĩake no kĩgacĩre. Professor nĩ ũmwe wa arĩa manjĩrĩirie department ya Gĩthũngũ kũrĩa Kenyatta University 1974-1975. Itekũmenya nani nĩ ngacoka gũthiĩ kuo 1998 na gũthomera rungu rwa department ĩrĩa ambĩrĩirie ya Gĩthũngũ na literature. Nĩkĩo gĩaga kĩrĩ common denominator ya tũhote kũrutithania wĩra hamwe na ũiguano na meciria mĩaka 20 tondũ nĩ twanyitithanĩtio nĩ kĩrĩra nĩkĩo gĩtagwo literature. Na o mũndũ wa mũthikĩrĩria nĩ oĩ ũgĩ history ĩrĩa yothe arakuta meciria-inĩ make. Nĩ kwĩrira atĩ ndanakorwo andĩka ibuku rĩngĩteithĩrĩria kana rĩkorwo rĩ masterpiece ĩna history ĩngĩthomithia njiarwa ici ciothe cigũka ta icio ndĩraigua ireta Gen Z na Alpha, tondũ ona ithuĩ twakĩrĩ kuo. Ti ũhoro mũndũrũme akuaga na matanya gũcoka he mũndũ ũkuoneka andĩka ibuku rĩgiĩ mũtũrĩre wa Professor. Professor nĩ arendete wĩra wake mũno. Kĩũria nĩ atĩ tũtinakorwo twarĩkania wega when is the time exceeds the stage. No kĩũria ndĩrathiĩ na mbere kwĩyũria nĩkĩ kwĩragwo yenda mũno ĩtunyagana, no kaũndũ ndĩrathiĩ na mbere kwĩyũria ona niĩ mwene hihi nĩrĩ ndakorwo ngĩnengeranio mũthĩgi kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Wega nĩ atĩ kera tũkoretwo twĩna njũgũna wa elimu ta mbeũ njĩthĩ ya gũtindĩka wĩra ũyũ, na Professor nĩ aramũmentaga ona itarĩ ho. Nĩ kũmenya atĩ nĩ kĩhoto kũgaĩra wisdom and experience kũrĩ the next generation. Hata hivi ndero mtu mkuu ukianguka wana ndege uyumba. Na ndingĩrwo kama haha ndĩmũhenie atĩ ithenya rĩrĩ rĩa Professor rĩna mũndũ ũgũthinga ona niĩ ndingĩhota, tondũ kahiga gakũrũ gatiagararagwo nĩ maĩ. Tukiumagaria Professor Agũthũ wa Njoroge mũthenya wa ũmũthĩ, reke tũririkane marĩa mothe atwĩkĩra, kĩrĩra na ũũgĩ atũtigĩra, na mũrũgamo wake, ũma wake na kĩhoto gĩake. Tũkue ngumo yake ngoro-inĩ citũ ta ũhoro wĩgiĩ mũtĩ. Nĩ aretĩkĩtie ũhoro wĩgiĩ mũtĩ mũno na aranjĩraga mũtĩ mũnene ndũhĩtũkagwo nĩ nyoni. Tũratirihaga na ithagumia o mũthenya. Ithagumia rĩa o mũthenya rĩingĩra kugĩra mũrata wakwa twĩna Michael Njenga na Njũgũna wa Iru nani. Ta mũtugo tũratirihaga ta barĩ na ithagumia, ũguo nĩ ngwenda gũtiriha ndeto ici tondũ rĩngĩ ndigaciaria rĩngĩ.
cia profesa na ithagunya iri macakaya ithatu kamuhari ka mĩrongo ĩtatũ na igĩrĩ ona gũtuĩka nĩ arehaga kĩeharĩ we nĩaiguanagĩra tha nĩ gũkorwo wendo ũcio wake ũtathiraga nĩ mũnene mũno. Uruka ũhoro my friend prof komathawe my friend Professor Ngugi Njoroge, Michael Jenga Njuguna wa Imo na Ndegwa Igora. Amrathime. Thank you.